ngumania andu maturaga mahatagiriria andu aria angi nginya andu aria bibi magatu gukiririria maundu maya arua ekora ukoke ndugeri arora andu othe ararora andu manyuite njohi ati wona mundu atwarwo igoti-ini agacokaniriria mbia mundu ucio ako ya andu aria angi agacoka akona andu maihuirwo ni hara no bona ni marakuia ona ringi ni urona ni urahoya Ngai na gutakare athikagiriria mateta wena kĩoto gĩa kũmũria we Ngai ndingaga ngĩkũhoya nyume njori-inĩ no ndũranjigua ndũrandeithia nĩ gũgũthikĩrĩ cokeirie Habakuku gwĩtĩkia ona ũngĩrwo na tiga ũguo ona niĩ angĩnjĩra ũrĩa gwĩka igũrũ rĩaku no njage gwĩtĩkia tondũ Ngai nĩ mũnene nĩonaga thĩna ũrĩa ũragerera nĩekũriũkia na kana nĩekũmatũmĩra andũ metagwo Ababuloni andũ marĩ ũru mũno Njĩtagwo Alex Gĩcane aka Babu ũrĩa njũĩkaine niĩ ndĩranyua njohi mũno na rĩrĩa ndĩrambirie gũka gũkũ niĩ ndĩrathiĩ ngĩonaga hena ũgunĩki wĩho tondũ o mũthenya wa Wednesday tũkaga gũkũ tũkaheo irio cia kũrĩa na tũkaheo cia gũkua na tũgabundithio nĩ arimũ na mandagĩtarĩ magĩtwĩra kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ atuĩke addicted na njohi koguo niĩ hakwa niĩ no nyende mathiĩ na mbere na no hoe ona thirikari itũ ĩgerie ona kũmanyitĩrĩra makonaga ona kĩndũ gĩa gũtũhe koguo niĩ no ngene mũno mũndũ ta gavana witũ MP witũ wa Matangi gavana witũ wa Matangi at least anyitĩrĩre onake one ũrĩa gũkũ ũrĩa tũthondeketwo niĩ hakwa niĩ ndĩranyuaga ndĩire niĩ ndĩkwaria ma thikũ ici niĩ nĩndĩrathiĩ njikuti atĩ nĩndigĩte kaba kwaria ũhoro wakwa no nĩndĩrathiĩ ngĩgũithagia kũringana na ũrĩa ndĩrabundithio ũmũthĩ nĩtwabundithio ũhoro wĩgiĩ bangi kĩrĩa rehaga mwĩrĩ-inĩ na kĩrĩa gĩtũmaga kĩna bangi ĩkaga atĩa njohi kũnyua mũno nĩtwabundithio twerwo ũrĩa njohi ĩkaga mũndũ mwĩrĩ twerwo ũhoro wa thigara koguo niĩ no nyende mathiĩ na mbere ũguo mareka tũhe gĩa kũrĩa agatũhe nginya irio cia gũkua na Ngai wa muoyo amarathi no nĩ ũmwe witũ ũkaga gũkũ no kũigua twaigua nĩ agwa harĩa na no ũmwe tũrabundithagia na tũtiũĩ wega koguo no ũmwe tũbundithagio hamwe nake tũraigua ũru mũno ithuĩ ta niĩ ndĩ ũmwe wao tondũ ndĩ ta ũmwe wao ngona ti wega tondũ na nĩma nĩ ũmwe addicted nĩ ũmwe addicted na ararĩ process ĩyo na nĩtũgaga irio gĩikaro gĩkĩ tũkarugĩra arĩu na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire tũmacokererie nĩ tondũ wa kuona kwĩna thĩna wa njohi thĩinĩ wa itũra rĩrĩ andũ aingĩ nĩ morĩire njohi-inĩ anake athuri ũgakora andũ acio nĩ ta matete mwĩhoko na koguo tũmaragĩria haha nĩgetha tũmahe ũhoro wa kũgĩa na mwĩhoko wa kũgĩa na rũciũ wa kũgĩa na mwĩhoko wa rũciũ na kũhota kwĩbanga na kũhota gũtigana na indo icio nĩ tondũ nĩ
nĩ andũ aingĩ makuĩte thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ nĩ tondũ wa gũkorwo makĩhũthĩra indo icio. Ona kiumia gĩkĩ no gũkuo tondũ wa kuona ũrĩa ciana citũ anake aitũ morĩire njohi-inĩ na kuona ũrĩa kwĩna hopelessness nyingĩ na idleness, na koguo tukiona nĩ wega tũkwarĩria andũ acio na kũmahe ũhoro na kũmamenyithia mathara ma njohi na bangi na indo icio cingĩ ciothe mahũthagĩra. Na toguo wona nĩ tũkoragwo na ndagĩtarĩ, nĩ tũkoragwo na counselors, nĩ tũkoragwo na andũ professionals mĩthemba mĩingĩ partners, nĩ tondũ kũrĩ matigĩte kũnyua njohi no rĩu matigĩte maroria atĩrĩrĩ what next. Mũndũ aingĩria thĩinĩ wa njohi nĩ hopelessness, na rĩu nĩ acoka nĩ twamũteithia na nĩ ona bata wa gũtiga. No rĩu rĩ nĩ tũrenda kũmateithia the next level, the next step, nĩ tondũ akorwo nĩ mawĩra marĩ namo nĩ manyaririrwo nĩ njohi, akorwo nĩ family nĩ cianyaririrwo. Nĩ tũgucĩrĩirie hasa ta rĩu mũirĩtu wakwa my first born akuire nĩ ũndũ wa njohi, na rĩu mwana ciana ici no ciana citũ, ũguo no tũkona hena bata wa gũkorwo tũkĩmarĩria na nĩgetha nao matigagĩtuĩke a gũthiĩ njĩra ya gũthiĩ kaburi-inĩ kũgerera ũnyui wa njohi, kũra kanyama mararĩa mũciĩ, na ũndũ ũcio ndũrahotekaga tene. Ũguo ta rĩu mũthenya wa mũthenya mũndũ kũnjĩraga tũtikone program ĩno tarĩ oro ũguo nĩ ĩramũteithia tondũ nĩ ĩrahota gũthiĩ aking'ang'anaga no rĩ kũhota gũtiga ũnyui ũcio wa njohi. Tũngĩenda thirikari ĩnyite mũno hasa nĩ kũnyihia ũhoro ũcio wa wendia wa njohi itũũra-inĩ rĩrĩ ritũ tondũ nĩ mũingĩ mũno, na ũngĩthiĩ ta rĩu taũni-inĩ ĩno ya Ndumberi, ũngĩthiĩ ũtare irabu iria ciĩkuo na ũtare na nduka, irabu nĩ maita 10 ma nduka iria ciĩ itũũra rĩa Ndumberi. Ũguo njohi readily available, it is very available. Mũndũ ũcio aya andũ anake ao megũkĩte gũkũ no mekũnjĩraga na makanjerethera tondũ mũndũ ũcio arakoragwo harĩa ha matatũ na twarĩ nake gũkũ last Wednesday, na moigire agũire athira mamuoya niĩ mekũringana ũrĩa riboti ĩrĩa mekũnjĩraga nĩ akua. So ndikonfamĩte no yo nĩyo riboti ĩrĩa manjĩrire atĩ ũcio agũire na akua rĩu ndarĩ ho. Nĩ maramwĩta nginya rĩtwa tondũ nĩ makĩmũĩ na njĩra nene tondũ anake aitũ nĩ marakorwo makĩhinyĩrĩrio mũno nĩ njohi. Arabu njohi no he harĩa ĩkinyaga ĩgatiga rĩu gũtuĩka ũhoro wa njohi tu ĩkahana mũrimũ, atĩ rĩu mũndũ twagĩrĩirwo nĩ kũrora andũ acio maranyua njohi na ritho rĩngĩ, tũtige kũmarora ta rebi, tũmarore ta andũ mena mũrimũ wa kũnyua nĩgetha tũhote kũmateithia. Hii mambo ya organic farming nimeisikia juzi na tumeanza kulima na organic tangu tutumia afisa wa serikali ya county na usaidizi wa jamaa rafiki yetu hapa amekuja. Tunaona iko na manufaa juu organic farming it is profitable. Juu kama ni kulima, watu wengine wakilima na dawa, wakilima na organic, kitu chenye unalima iko na demand juu ni pure. Saa hii ukulima tungetaka gavana wetu azidi kututafutia soko na kutumia maafisa wa ukulima. Juu kama si hao maafisa alitutumia tungekuwa tu kwa giza. Hatungejua kama kuna organic na iko na manufaa. Na demand ya organic iko juu kuliko ya chemical. Kwa hivyo gavana wetu tunaomba aende hapo hapo atutafutie soko, tuko tayari kulima. Mungu amsaidie. Nĩ tũtwambagĩrĩria kũbutha, koguo nĩ tũtũkaga tũkarengia.
Uzieke huko ndani. Unakatia unaweka. Lila. Tuendaga twetu nini? Kuna kampuni inatoka Nairobi. Inaitwa Faina Roma. Ni supply. Wewe mundu urenda. Mo 6:30. Ni mwigiro bara eke mwere ndeka igunyo ngiri magana. Na igunyo Ya heho. Na nipengura ngukura ya trimesta. Nyaga. Let it go. Let it go. Person we should at least mpaka na kopa. Devi, come tuchukue nini? Today we are visiting a farmer who is one of us doing organic farming, and one of the challenges in agriculture sector has been excessive use of agrochemicals. In one of our approaches to make sure that we improve on how we are using our agrochemicals is to use organic farming. We have been able to introduce our farmers to organic farming, and they have been able to be brought together to form a cooperative. This cooperative has brought together about 400 farmers, grouped in about 14 groups. However, we expect in this year, this number is going to increase to about 700 to 750. The reason why we are encouraging our farmers to do organic farming is because the prices are better, and also we want to improve on the health of our people. We have said that initially we were target 400. By now we have already surpassed that number. This year we are expecting to raise that number by almost 50%, and we expect to reach about 750 to 800. Organic farming is critical in terms of nutrition and health improvement. And we are expecting, in terms of marketing, most people are now caring a lot about their health, and this is the way to go. So it's likely to offer the farmer more profit, and therefore we are encouraging more farmers to do organic farming. Niturageria ku encourage arimi aitu kurumirira urumi wa unduire ni undu urimi ucio ni urahota kugitira migunda itu na ni urahota guteithiriria irio iria turaria cigakorwo ni cia guteithia miri itu makiria na kunyihia mirimu iria irarehwo ni uhuthiri wa dawa cia urimi riria citahuthiritwo wega. Ni tuwi dawa cia urimi ni cia guteithiriria arimi aitu kugitira mimera itu na tutambi na mirimu, no riria itanahuthika wega ni tuikaga ni koragwo yugwati miri-ini itu. No urimi uyu wa unduire ni uratuteithiria kuhuthira indo iria turona micini, twatukania tukahota gu control tutambi na turugi, na nigetha tukahota ku reduce any effects on them. Tukianjiriria mubango uyu ni twanjagia na arimi anini o kugerio uguo, no ni twahotire gukinyia arimi 400 aria macokete magathondeka cooperative yao me ikundi-ini ciao 14. No mwaka uyu ni turehoka tukuhota ku raise namba eno nginya arimi 750 kana 800, o tugithiaga na mutaratara kahora kahora, nondu nituramenya thoko ya indo ici cia urimi wa unduire ni nene, na niturageria kumikinyira nigetha tuhote guteithiriria arimi acio marawoya
mahote kuona faida ya indo ciao. Nĩ turenda mĩgũnda itũ ndĩkuongerereka, na nĩ turenda kũgitĩra tĩri witũ, na nĩ turenda kũgitĩra ũgima witũ wa mĩĩrĩ. Ũrĩmi ũyũ nĩ ũgũtũteithĩrĩria maũndũ mau wega biũ, na nĩ ũkũ-reduce ngarama ya ũrigiti thibitarĩ-inĩ. Nĩ ũndũ ti andũ aingĩ megũkorwo makĩrwara mĩrimũ ĩyo tũreciria nĩ ĩrehagwo hihi nĩ ũhũthĩri mũũru wa ndawa cia mĩmera. Ona ngĩona rĩu ũrĩmi ũrĩa ũngĩenjagĩrwo mũno makĩria nĩ kũingĩra thĩinĩ waguo nĩ organic farming. Organic farming tondũ kũringana na ũrĩa rĩu tũkoretwo tũgĩthomithua even in the media, ti wega mũno makĩria gũtũũra mũndũ arĩmaga na chemicals, tondũ chemicals icio especially ta rĩu akorwo nĩ gũka bwani, ti wega mũndũ kũbũraga ndawa ya ria bĩndĩ ciothe, ona nĩ kũraga nginyagia tũgunyũ tũmwe tũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩteithĩrĩria gũthondeka ũrĩmi mwega. Rĩu nĩ ndatigire kũrĩma na ndawa nginyagia kabwani, mũngĩrora ngoretwo ngĩrĩma. Kwagĩa ria ngoka ngabeana wĩra wa kũrĩma tondũ ndĩkĩrĩ o mũkũrũ, na ndĩgĩtindaga gũkũ mũgũnda ngĩkĩrĩma, na tondũ no ndĩraigua ndĩna ũboti, nĩ ngoragwo na mũndũ wa wĩra ũrĩa ũkoragwo akĩnĩmĩra, na angĩkĩremererwa nĩ njokaga ngetha ibarũa andũ makanĩmĩra, na ũrĩmi ũcio nĩ ngoretwo ngĩona wĩ mwega, na makĩria ngagĩkorwo nĩ nyingĩrĩte gĩkundi-inĩ kĩu gĩa organic farming, na thĩinĩ wa organic farming nĩ tũkoretwo tũkĩrutwo tũngĩingĩra mũno makĩria ũrĩmi ũcio, ona nĩ ũgũtũretera umithio mwega mũno makĩria, tondũ andũ arĩa matũgũragĩra kabũa, andũ arĩa matũgũragĩra avocados, andũ arĩa matũgũragĩra macadamia nĩ megũtũgũrĩra na thogora mwega gũkĩra kabũa karĩa karĩmĩtwo na chemicals, kana avocado iria irĩmĩtwo na chemicals, kana macadamia marĩa marĩmĩtwo na chemicals, kana ũrĩmi ũngĩ o wothe, tondũ ona mbembe kana mboga, that is any other subsistence crops, ciothe tũrageria rĩu kũrĩma organically, nĩgetha at least tũkorwo nĩ tũrenderia ona andũ arĩa matũgũragĩra indo itangĩcoka kũthi kũmaretere thĩna wa mĩrimũ ya mĩthemba mĩingĩ mũno makĩria na kũu mbere. Rĩu kwoguo ũrĩmi wa organic ũcio nĩguo rĩu njĩkĩrĩire mũno makĩria, ona akorwo nĩ kũbubĩra kahũa kana kũmanĩnji my avocados na macadamia, nĩ ngeretie kũrigĩrĩria kũbũthĩra chemicals iria ingĩtuĩka nĩ ikũ-affect ũgima wa mwĩrĩ wa andũ, o ũndũ ũmwe onani, tondũ onani ngĩgeragia kũgitĩra andũ arĩa angĩ, nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo onani niĩ mwene ngĩgitĩra. Kahũa gakwa mwaka ũyũ rĩu karĩa ndĩrendirie nĩ ndĩronire gacenjia mũno mũno, tondũ nĩ ngeretie ona kũrigĩrĩria ndawa nyingĩ iria ndĩrabubagĩra nacio tene, na ko kene karakorwo rĩu ona kena yani health njega, na watua kabũa ũgakora ona nginyagia nĩ ũndũ wa kũrĩma na mostly boria ĩrĩa tũkoretwo rĩu tũkĩthomithua ya kũrĩma nayo, ũgakora rĩu nĩ karagĩa na ũritũ, ona ndatwara factory wakarora ũkona nĩ karagucĩrĩria maitho ma mũndũ. Mimi ni mkulima wa organic farming, tunafanya na Kenya Organic Agricultural Network, hiyo ndio tunafanya nayo. Nilia kufanya agriculture
ya organic because it is very cheap. Hakuna kutumia madawa. Ukulima iko sawa. Soko iko sawa. Everything is good. Ukilima na dawa zenye agriculture venye tunalima is so fine. Juu unapata wadudu wenye zile dawa tunapiga like makojo ya sungura is so good. Inasaidia sana. Inapiga aphids, unakuta hakuna aphids. Even the tutor obsoleta pia inapiga. Ndio maana nikaona is so good nipotelee kwa organic farming. Yeah. Tuambie organic farming inasaidia nini kaa kutibu magonjwa na vitu kaa hizo, upati magonjwa kama hizi za kansa na nini, na soko ya organic farming iko aje? Okay, thank you very much. Organically, there is no, hakuna magonjwa mingi like the cancers because zile you are not hautumii ile sumu, unatumia organic like the manure. Manure kuna sumu imewekwa. Dawa zenye tunapiga, zenye tunatumia we are not using the chemicals, we are using the fertilizers zenye zimetengenezwa na makojo ya rabbit, mpaka tunatumia kupiga the buzi tunatumia hiyo maziwa yenyewe ikapatikana tunaipiga. It's so good, so nutritious. Hatupati ati kuna magonjwa, mpaka soko yenyewe iko, hata demand iko juu sana. Juu tunanunuliwa na kilo moja pa 50 shilling. Nyanya iko safi, haina magonjwa, iko na demand. Unapata hata watu wenye wanakuja kununua, competition iko juu. Unasikia mwingine anasema I'll buy it with 60. Juu ni kutafuta tunatafuta. Tunaiuza na 60. So soko iko sawa. Serikali ya Governor Anne Waiguru inatusaidia. Juu tunapata the officers wenye wanatuletea the product like the foliars tunaletewa, even the sunflowers. Hata ukiangalia kuna sunflower tumepanda, anatuprovidea, anatuambia tukilima hizo sunflower kuna kibanda imekuja. So the government is together with us. Pia inakuja na tuangalia the way we are doing, and ametushikilia sana by the way. So there is market for our goods.